Riu ni ndoka gukwira atiriri. Umenye uria ugwibanga. Kana nĩ tũindo twaku ũkuoya wambe ũcoke kwanyu kana nĩ gũikara to your one of your girlfriends, because right now at the moment ndirona ta ngũkorwo ndarĩ na finances cia gũgwĩkĩtĩra your needs because of this corona pandemic. Kai babe, rĩu gwĩka atĩa nĩguo nginya ndĩrerĩte arata gũkũ nĩguo akuonga ma invite nginya ndĩragĩbangĩte party ndirakwĩrĩte. Nĩ ũrabangĩte party? Na ndĩrarĩthiĩ weekend shopping ini nginya andũ andĩhakĩte kĩndũ, imagine nginya makeup yakwa nĩ ĩrathirire, rĩu ũrenda survive atĩa? Ũrabangĩte baci ya kwĩganithia? Yeah, you know you're my bae, no nginya. Rĩu I'm very sorry as your sponsor. Nĩ wega ngwĩre, I'm a good sponsor, I tell you the truth. Tondũ a good sponsor nĩ ũrĩa wĩraga mundu wake ma nigethe jisort handu ha ũhũrĩre tũthimũ ũnjĩre parent pay this na rĩngĩ already na mbeca. So kindly sort yourself, but na ndũgakĩmake. Corona nĩ gũthira, things will be back to normal. Na rĩu rĩ nyũmba ĩno nĩ ũrĩrĩhaga? I'm surprised. I don't know what to do. Ni tangĩcoka ndũndũri? Ni rĩu gwĩka atĩa? Rĩu nĩguo ndĩrarigwo atĩ, what do we do? Jogona, nĩ ũkũhota kũrĩha nyũmba ĩno? Kai, nĩ itakĩrĩ ona kĩ? Jogona! Baba! Kai, baba nĩkĩ ũreka gũkũ? We nĩkĩ ũreka hau rungu? We nĩkĩ ũreka gũkũ? Na nĩguo we mũraihu na gĩta kĩnene nginya gũkĩra gĩakwa ũkaiganĩra rungu rwa gĩtĩ?